ya ogwati wa mirimu iria irehagwo ni uhuthiri wa kana ni uhuthiri uria ukiumanaga na mirimu na dawa iria iri tiri-ini. Mwarekita mohoro Robert Wamaina ni waratutariria ici. Naikuru ni mwe ya kaunti iria miaka kiheri ikoretwo igicangira na njira nene hari kuihuria kiondo gia irio kugerera urimi uria ugacirithagio na njira nene mwena wa Mau Narok gicigo-ini mbuge kia Njoro, Elbagon gicigo-ini mbuge kia Moro, Kureso yondo mwena gicigo-ini mbuge gia Subukia. Shida ya mmea ni ipi, labda imeliwa na dudu gani, na ni dawa ipi? Ede matura maya makoretwo makiandikithio nyihu wa magetha na gutiga aikari mari na ng'aragu. Ede riu honge itiganite cia arimi kuma icigo-ini ngũrani nĩ ciũmbĩte ndundu gũthomithia arimi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtarabatara ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndeto ĩrĩa ĩrathomithanio nĩ arĩmi o ene magĩetha njĩra cia gwĩthondekera thumu wa kũhanda ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrũa na tũtambi ũndũ ũmwe na tũrũgi. Nda wakwa ndũrĩ hingo wagaga kĩndũ no ndahũthagĩra ũrĩmi ũyũ wa kũhũthĩra chemical ici cia kigeni kana ici cia githungu maita maingĩ nĩ ndabĩraga mũno. Ndanahũthĩra ndawa ici ingĩ na ngona ona no ũhũre ndawa mũthĩ na rũciũ korwo kwĩna igunyũ no ũngĩrĩhũra ndawa ici ndũngĩkorwo na igunyũ thĩinĩ wa mũgũnda waku. Chemical ĩthondekagwo nĩ athũngũ no athũngũ matirĩaga irio icio ciĩna chemical mokaga kũgĩra ici cirĩmĩtwo na fertilizer cia ũndũire. Nĩ mũbango ũrĩa ũhũrĩtwo kĩrore nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma mbeca ũrĩmi-inĩ. Nĩ tũrona hena bata na nĩ haraumĩra consumers aria marabatara indo iria citahũthĩrĩte chemicals. Na ningĩ tũngĩrora thoko-inĩ citũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ chemicals ingĩ citagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka no cirahũthĩka, koguo tũkona korwo arĩmi no metĩkĩre ũguo tũramera metĩkĩre tũthiĩ tũnyitanĩte guoko nĩgetha tweherie mathĩna marĩa me tĩri-inĩ witũ. Tondũ bataraitha ici imwe tũrahũthĩra, ndawa ici imwe tũrahũthĩra mĩgũnda-inĩ itũ nĩ cirathiĩ cigathũkia tĩri, ũgakora handũ ũragethaga ngũnia 2 kana 3 ũragetha mũkebe ũmwe. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki makĩria na njĩra ya gũthimĩra arĩmi ũrũrũ wa tĩri nĩguo mone motaro maiganu megiĩ mĩmera ĩrĩa mabatiĩ kũhanda ĩngĩtiria ũrũrũ ũcio narĩ ũrĩmi warahũke. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Amerika nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari cia matũra ya kũhunjia kĩgĩna kĩa birioni 3.5 cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ. Kaunti ici iria ikũrũgamĩrĩrwo nĩ kaunti ya Naikuru nĩcio itanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmũrĩka ũrĩa thirikari ici ikũgacĩrithia mĩbango ya ũramati wa kĩgĩna honge-inĩ cia ũtungata wa mwĩrĩ, wĩigĩrĩrĩki na kũnina ungumania. Mũbango ũyũ ũrĩa ũgĩkĩrĩtwo nĩ kaunti ici kana ũgũkorwo ũrĩ gatagatĩ ga kaunti ici 11 nĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩkoragwo ũgĩthuthurio na oho kũrĩa ambunge kana mbunge cia matũra irĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki na kũmũrĩka maũndũ marĩa marahutania na mawatho na mĩtaratara. Services, and we're also going to build up the ability to detect fraud, waste and abuse so that it can be reported and dealt with at the county and national level, so that all Kenyan citizens have the right to the services and the access to the services they rightly deserve. As counties, we always want to make sure that we are offering the very best healthcare services to our people. And a big part of the challenge has been a lot of wastage on resources or fraudulent issues coming up and all that. So now what we are doing, we are working with the help of USAID, with the help of the US government. But also what I really like about these programs is they have identified local players. What do you call them? Local development organizations. And with them, then we'll be able to really partner well together so that we make sure we have a lot of citizen engagement. Tũgĩthiĩ na mbere nake mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi nĩ orĩtie thirikari nene thirikari cia kaunti na ikundi ciothe cia mũingĩ matũra-inĩ kũnyitanĩra harĩ mbara-inĩ ya kũhonokia mwana wa kahĩĩ. Akĩarĩria atongoria a makanitha taũni-inĩ ya Kakamega, Dorcas augĩte mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio ona kũrĩa makĩria
arenda andu othe makorwo makierekeria mwerekera kuri bara ya gutigirira mwana wa kahii ni arumbuiyo. Maina wa Kihara no tuhariririe ripoti ino. Kigomano kiria kigomithanĩtie atongoria makanitha taũni-inĩ ya Kakamega niho mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi oete kanya ga kuria thirikari nene, thirikari cia county na ikundi ingĩ cia mũingĩ matũra-inĩ kunyitanĩra na kuhonokia mwana wa kahii, akiuga mwana wa kahii ni atiganĩirio. Nilipoingia kwa ofisi nilisema nitafanya mambo manne. Ya kwanza ni huyu mtoto wangu wa kijana huyu. Nilisema nitasukumana na yeye mpaka atoke kwa usherati, atoke kwa madawa, atoke kwa bangi, aingie kwa nyumba ya Mungu. Dorcas augete thirikari ni yajitie mitaratara ya guteithia aria maumite unyuni wa njohi kuria macukuru ma gucenjia migendere yao ciakitwo kundu gutiganite guku bururi-ini. And we stand together as one people and speak one language. Hakuna kizuizi na haiwezekani for us to fail. Hatuwezi shindwa as long as God goes ahead of us. Miario ya Dorcas ikinyitwo mbaru ni mutumia wa gavana wa Kakamega Janet Barasa, akiuga thengia wa unyui wa njohi na utheri mũru wa ndawa cia kurevya anake aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu maratungatĩra cioho njera-inĩ magĩcukĩrwo mahitia ma ũici na mawaganu matiganĩte. Kakamega County has many vices. We have the issue of drug addiction. We have the issue of widows. We have the issue of SGBV. We have HIV and AIDS and many other vices. And you are leading us as a mother. You are leading us as a pastor. Dorcas atanyitwo gucemania na atumia ndigwa na ndore mari na mawathe matiganite kaunti-inĩ cia Bungoma na Vihiga icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 4 gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kihara. Ngatho cia mwanya Maina wa Kihara ni ngatho kuri mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Dorcas Rigathi ni kuona niyo ete itacukia ria gukorwa akiririkana mwana wa kahii. Na toria tukwirire hau kabere muthenya wa umuthi ni tuko tukirikira makiria haria tugikorwo tukiaririria megie mautungata maria mari thirikari-ini cia matura nacio cigitagwo county governments. Na thiini wa thirikari ici ni 47 na kitie handite cemba egukorwo agitutariria hihi uria ciambiririe na ni tugukorwo tugithathaura maingi makiria indi mbere ndaya nyambe gutaririe ageni aria tukiri nao twina ndagitari ugwitwo Dr. Moses Mwangi akiuhigireire maundu-ini mege maini na thirikari cia matura kuma county ya Murang'a. Na tukiri na mugeni ungi kuma kuria county ya Naikuru etagwo mheshimiwa kana Honorable Moses na etagwo Muraya wa Mwangi nake ni MCA wa kuma Viwandani ward ikiri kuria mwena wa Naivasha. Aya nio tukurikira nao na njira ndikiru makiria tukiurania hihi thirikari cia matura ni ikinyanirie kiria aciombeirwo. Twandikire gukigerera 2-4-8 niguo tukorwo tukirora woni waku nake Kate Muthoni akorwo agitutariria thirikari ici ciambiriirie ha. Enge muno ikua nigo tutariria geni tuna mwirario tugwikua agikorwo akiuga mwena uyu tukorwo tukitaukirwo o hanini kana tukimenya hihi thirikari cia matura nikina ciambiriirie mwaka uriku. Na ungikorwo na ndumiriri kana ungikorwo na ni urenda kwaririria ciigi nderetito ya umuthi tutumire ndumiriri yaku kuri 2248 na thirikari cia matura mwiroreri ni riendekithia riokire mwaka-ini hindi ya gatiba ya bururi ya mwaka wa 2010 na idio ni riria president wa gatatu Mwai Kibaki ari wathanini no kuona gutiare na githurano ihinda-ini riu thirikari cia matura ciambiriirie kuruta wira mwaka wa 2013 riria president wa kana Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto moire wathani na hindi niguo akenya magire na mweke wa guthura thirikari cia matura 47 na thirikari cia matura 47 ciathondekirwo kuma icigo iria ciari hau kabere 8 kana iria cietagwo the 8 provinces. Hau niho thirikari cia matura ciathondekirwo na kumana na ithurano icio aikari kana o muingi no agire na kanya gaku thika matura-ini na guthura governor munini wake senator women rep mubunge o hamwe na MCA niguo makorwo makimatereba ku thirikari-ini icio cia matura na niguo gukinyaniria uhoro uyu wigie thirikari cia matura.
ni kwathondekirwo commission igere na commission ici ciarĩ cia gũteithĩrĩria harĩ gũkinyaniria maũndũ marĩa marĩ kana marĩa magathĩkĩtwo gĩcunjĩ-inĩ kana chapter 11 ya constitution ĩrĩa yaragĩrĩria maũndũ megiĩ devolution kana thirikari ici cia matũra. Na commission ya mbere yarĩ no Commission for Implementation of the Constitution ĩrĩa yatongoragio nĩ wakiri Charles Nyachae, na nĩ kwarĩ na transition committee ĩrĩa yatongoragio na onake no wakiri Kĩnuthia wa Mwangi. Na Kĩnuthia wa Mwangi ni umwe wa ageni arĩa tũkorwo nao gũkũ studio muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩno ya kũmenya hihi thirikari ici cia matũra nĩ iraruta wĩra na kana nĩ ha ikoretwo na thĩna. Na tugithio na mbere mwiroreri, thirikari cia matũra nĩ ciaheirwo motungata marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ikĩrutana mani marĩa metagwo devolved functions kana motungata marĩa marutirwo kuma kũrĩ thirikari nene magĩtwarwo gwĩ thirikari cia matũra nĩguo gũtigĩra atĩ mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ motungata hakuhĩ nao kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũrĩa matũra-inĩ. Na umwe wa motungata ma nĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩona nginya mandagĩtarĩ makĩyumĩria makiuga nĩ marenda gavana kana thirikari cia matũra kũhingia wĩiguano ũrĩa marĩ naguo. Ũndũ ũngĩ nĩ wĩgiĩ gĩthomo kĩa natharĩ, onaguo nĩ ũmwe wa motungata marĩa makoragwo rungu rwa thirikari cia matũra. Ũrĩmi, gwoka nĩ ũrĩmi wa mahiũ, ũrĩmi wa thamaki na barabara cia kũingĩra matũra-inĩ. Tu nĩ tũbarabara tũrĩa kwĩ barabara iria cikorwo ci cia thirikari nene, no tũbarabara tũrĩa twa kũingĩra kũu matũra-inĩ kũu gĩcagi-inĩ kĩanyu, ũcio nĩ wĩra wa thirikari cia matũra. Na oho kũngania magoti, o thirikari ya county nĩ ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩra atĩ nĩ ĩrongania magoti nĩguo ona kwota nĩguo mbeca icio cikarehwo hamwe na imwe igatũmwo gwĩ thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Ngari cia kũhoria mwaki, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwaki nĩ wĩra wa thirikari ya county gũtigĩra atĩ o county nĩ ĩrĩ na handũ kana nĩ ĩrĩ na ceceni ya kũhoria mwaki, o hamwe na kũgathĩka matawa ma barabara. Ũcio no wĩra wa thirikari cia county. Tugithii na mbere mwirore turore mamwe ma mawega marĩa makoretwo makĩonekana kumana na thirikari ici cia county kana ũrĩa hau kabere ũngĩringithania hau kabere na ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩkĩ we ũngĩona gĩkoretwo gĩcenjetie kana mamwe ma mawega marĩa andũ makoretwo makĩona nĩguo ũcenjetio kumana na ũthondeki wa thirikari ici cia matũra, mbeca gũkinyĩra matũra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũtiga o county nĩ ĩrĩ gĩbarũa gĩa gũkorwo ĩkĩamũkĩra mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, mĩeke ya mawĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ tondũ tarĩu kandarathi cia gwaka tũbarabara tũu twa kũingĩra matũra-inĩ, ũcio wĩra ũheagwo andũ a kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kana county ĩyo. Na oho ona gavana nĩ akĩheana mawĩra wabici-inĩ, ona wabici cia senator, koguo nĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra. Tugithii na mbere motungata nĩ makinyĩire mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene ũthondeki wa mawatho matũra-inĩ, kũgacĩrithia ũrũmwe o hamwe na thirikari nene kũhũthĩrio wĩra, tondũ rĩu nona wĩra ũrĩa warutagwo nĩ thirikari ĩmwe ũganĩtio kũrĩ thirikari 47. Namo moritũ, mamwe ma ũritũ marĩa maumanĩte na thirikari ici cia matũra nĩ ungumania. Ũcio nĩ thĩna ũmwe ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra kana ũgĩcũngĩrĩria atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere itigathiĩ na mbere. Wagi wa mbeca cia mũingĩ onacio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo na thĩna mũne, kũrĩa ambunge na magavana nĩ makoretwo magĩteta makiuga atĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũtũmwo makaunti-inĩ nĩ iracerithĩrio, ũndũ ũrĩa ũrahutia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũngania wa igoti onaguo nĩ ũkoretwo na thĩna, kũrĩa andũ amwe matakoretwo makĩruta mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, mbeca gũcerithĩrio o hamwe na ũteti. Koguo mau no mamwe ma maũndũ marĩa makonainie na thirikari cia county. No mwiroreri, nĩguo tũikĩre ndereti-inĩ ĩno na njĩra ndikandikĩru, tondũ thaa ici nĩ wagĩtaũkwo na njĩra nini thirikari cia matũra nĩkĩ. Ebu tũthiĩ kũrĩa Ikua aranirie na ageni aitũ atũtarĩrie hihi moritũ maya makoretwo makiumana nakĩ na mawega na moĩ no mathiĩ na mbere kũgacĩrithio. Ikua na njĩra ya mwanya. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Mũgĩkũyũ augire cirĩ kũhĩa citirĩ tene, na cikũrĩkia kũhĩa no kũigwo cikĩigagwo metha-inĩ cigagĩtuĩka cia kũiyũrwo na mũndũ akĩamũkĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Tũgĩthiĩ ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe, ndagĩtarĩ Moses, thirikari cia matũra nĩ ikinyanĩirie matua marĩa matũmire cikorwo cikiumbwo? Nĩ wega mũno na nĩ ngũgeithia athikĩrĩria handũ hothe mũrĩ. Nĩno nĩ ndereti njega tondũ nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia
matura ciokire 2013 to 2024 woni mwaka wa 11 na tungirora thiini wa bururi wa Kenya angikorwo hari undu munene wekekire mwega thiini wa katiba ya 2010 ni kurehe devolution guthondeka thirikari icio tondu umuthi riu thiini wa 47 town kwina town 47 cienjera ya gwatuika city tondu riu kundu kuu thirikari iyo ni ikiri na andu aria hihi mangiareo Nairobi kwina motungata makinyeire Wanjiku na njira njegega gukira tene overall no tuge ati devolution ni skoete wega na bururi witu ni mwegega gukira uria wari riria twari na thirikari o imwe tu. Ngatho cia mwanya Mheshimiwa Mwangi we uri thirikari-ini uri tomwe wa atongoria aria magithuritwo rungu rwa thirikari ino 47 cia thirikari cia matura nicio tugitaga county government. Urito uria wari ho na kimwe kia mbere wari guteithiriria thirikari kuhuthia morito niguo county ici cikue mirigo iho. Muiguite atia muri ta abunge aria mwathurirwo thiini wa county ici hihi ni hari na uteithio thirikari ici ciokire kumba? Thank you muno nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro na tabarire eno ya uge waku na ni wega ni tondu wa kugia na kahinda gaka gwenda kuga uguo ndagitari uga ni auga ati ni twakorirwo na ihinda kana hindi yari njega muno ni undu wa gatiba ga 2010 tondu gokire kuhuthia na kurehe motungata thiini kana hakuhi na muingi although kugerera kurehe motungata hakuhi na muingi no hakiri andu angi metagwo turia nime na angi meendete muno uguo haha gatagati-ini hakoragwo hena challenge no so far nie ni njui ati motungata ni makinyeire muingi na ni matukuhiriirie na tungiuga thirikari nene ni yari na ihinda iritu muno ria kumenya uria irikinyira mundu ucio wi haria macinani muno no umuthi ni ati Wanjiku angiukira ni oi gwakwa nie ta murugamiriri wake hau itura-ini riu kana wodi iyo uguo ni ekuhota guka nginya gwakwa ni ekuhota kunginyira ona na thimu na njurie tiuria njoke ndimucokeria uguo kwina uteithio munene muno warehirwo ni thirikari ici cia matura na njuge wega muno twari na city ithatu guku Nairobi, Mombasa na Githumo no riu twina kana karia kanini muno ga city getagwo Naikuru na haria turorete riu Naivasha yo nyene niyo egukorwo the next resort city tondu wa upgrade area tureka kuringana kumana na thirikari cia matura noguo ni tuthiete undu tutangikorwo tukiuga ati devolution ndiri na matunda ngire. Thank you muno Muraya no wakorwo kiaria wega na toguo Muraya hutia ati ni gwakinyirire handu muikarire kuhota guthie gwetha motungata nginya kuria atongoria. Mheshimiwa Moses gwiciria uguo Mwangi akorwo agitariria na njira ndaya motungata mau ni gukoretwo na mangi mario morito gatwika ona igina iria irakinya county-ini ici citirakinya na njira iria yagirire ungumania bara itiganite kurathi atia tukinyite hata bururi tukiaririria ciegie thirikari cia matura. Wa mbere ni wega tuge atiriri kigina kia bururi kiria kiganagio hari thirikari cia county ugai wa kigina kiu ni undu ukoretwo ukirehe challenge tondu mbeca icio nigetha igairwo county 47 ni gukoragwo na ngucanio kuiguanira formula ni riku na rimwe gukorwo kwina maundu magirwo ni gwikwo ni county government no bia ciao irio national government riu kwoguo ugai wa mbeca rimwe counties igakorwo ni igweterire mbeca no itinoka riu cia guka ri ukona akorwo ni andu aria maheanite indo kuo suppliers kana marutite wira matiranyita bia ciao
undu ucio ungi ni ati uhoro wa urugamiriri wa mbeca cia muingi thiini wa county government ona guo ni ukoretwo ari undu muritu undu gwi county imwe ndiwe kana ni andu makiandikire matoi wira wa kurugamirira kana ni acio metagwo turia nime riu ukona kwina andu aingi muno maheanire services amwe magithie magikomba mbeca bengi nigetha makebara kana nigetha marute wira no makiaga kurihwo tukona andu magitahwo na angi magathina ucio ni undu wa kwaga urugamiriri mwega nayo ni challenge nene muno tondu ni kuga ati motungata macio ukona ringi bara ni ciambiririo riu tondu contractor dana kirihwo ri ikaruga mapareo riu ndina kirika na bia ni ihuthikite kwoguo wananchi matirakinyirwo ni indo na bara ni rugamire tariu kuria gwitu Muranga ona korwo wiro ukiri wa national government kuri bara itagwo ya mau ituraga ya kagwo imwe kumwe ni enjirwo na ndiakitwo undu uria muritu makiria ni ati devolution besides gukorwo ni atwara maundu mega county ni atwarire maundu ma corruption riu ukiona corruption ile ya national government ni agadirio githie matura 47 nyabe ngorengere hau wakorwo kiario horo wigie corruption tono wakiuga thengia wa thirikari cia matura agutwika devolved on corruption ni kimwe kia maria atwaranirwo namo thirikari ni ici Mwangi ekore thiini wa county ya Naikuru ni umwe uri ithabu-ini na niwe urugamirire mathabu thiini wa county ya Naikuru ni hakorwo tukiaririria cikigie maundu maria mahanikire na ringi kwaga mbeca na makiria gugakorwo mbeca ici citirakinya na njira iria yagirire na oho no tugwikorwo tukirora mathabu ringi county kwaga gukorwo cikiungania mathabu maya ni mamuhutitie ende mbere da tugithii na mbere ni tugukorwo na mugeni ungi thiini wa studio citu ndirairwo ni athiete na mbere na gukinya nigetha nake akorwo agituthereria makiria cikigimainie na maundu megimainie na kiwatho riria turarora thirikari ici cia matura. That should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions, and I am told that in the next 60 days we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. There remains much more to do, and many shortcomings are still evident, but only a serious, inattentive person would say today that devolution has no impact in any part of Kenya. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County. Our sincere gratitude for the end-of-year disbursements, which were on time for the first time in 10 years. Your Excellency, also, for the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started 2023-2024 on time. The national government has disbursed a total of 3.3 trillion to devolved units, compared to approximately 289 billion that counties have generated since their establishments. This, by all means, demonstrates significant commitment on the part of the national government to cascade resources and development to the grassroots for the benefit of Kenyans. If the 2010 Constitution is the crown for the country, then devolution is the critical jewel in that crown. Ani gatho ni twakorwo tugithikiriria na tuigo mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto
o haria mheshimiwa Mwangi ogutigeire Moses Tondirakiona ndina Mwangi hagimainie na ndeto igimainie na kuhurana na ngukumio na twakiona onake murugamiriri wa kanjo ya magavana Anne Waiguru nake ni akorwa akihutia na ni hongukaga he Mwangi hihi bare no tukuina ni rwimbo rutwikite turinaga o wa kuhurana na ungumania kana hari handu hagakinyirira turikanie naguo kuona ni mutongoria wa bururi uraheana mierekera. Thank you. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ twakorwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria na rwĩmbo rũrũ nĩ rũinĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno no ngwĩciria harĩa rĩu tũkinyĩte ikua na mwĩrore ungumania rĩu ndũrĩ harĩa warĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na harĩa ũreragwo tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ champion ya kũhũrana na ungumania niĩ ona niĩ ndĩ ũmwe na nĩ wega mũno tondũ magavana nĩ maretĩkĩra atĩ mbeca nĩ irarehwo on time naguo wĩra tũthiĩ tũkarute na nĩ ngwenda gũkorwo gũtarĩ na bureaucracy nyingĩ nĩcio itũmaga mbeca ici ciũre na gũgĩe na ungumania mũingĩ mũno atĩ tũgũkorwo na andũ ta 7 8 arĩa maracaina karatathi kamwe rĩu hau mĩcainĩre-inĩ ĩyo yothe no nginya mũndũ ethwo no nginya mũndũ akaerwo akahakwo nĩgetha kĩatia ũguo bureaucracy ũyũ mũnene nĩguo tũmĩte gũkorwo kwĩna thĩna ũyũ wa gũtũra tũinaga ũhoro wa ungumania na ti thirikari yandĩkĩte andũ hihi matoĩ kũruta wĩra no nĩ andũ megondererithĩirie wĩra-inĩ ũrĩa mabatiĩ kũruta ũguo niĩ nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ithuothe ithuĩ kuma niĩ nawe tondũ njugaga mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra mũkawa-inĩ harĩa hathũkũmagwo ciringi 3,000 aiyaga 30 na ũcio nĩguo ungumania ũrĩa harĩa wambĩrĩirie ũrĩa ũrutaga wĩra kũu kwĩna mbeca nyingĩ o ũrĩa mbeca ciĩ nyingĩ nĩguo mathiaga na mbere na kungumania no ingĩenda kuga atĩrĩ ungumania to ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ nĩ araiya mbeca cia mbembe kana cia bataraitha ungumania nĩ rĩrĩa ũraiya nginya gĩkombe kĩu kĩa cai ciringi icio 30 ũraiya kana o kĩndũ kĩngĩ o gĩothe noguo ũngĩthũra ungumania we mwene wĩ hau ũrĩ onawe nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ tondũ rĩngĩ ũguo ũreruta kũiya tũnini nĩwe akahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩenda kũiya nyingĩ. Ngatho mũno mũraya Mheshimiwa Mwangi nĩ akorwo akĩaria ũhoro wa bureaucracies mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkorwo makĩsaina document iria cikĩagĩrĩire nĩgetha mbeca ikorwo ikĩrekererio na oho nĩ akorwo akĩhinyĩrĩria atĩ ona rĩrĩa ũraiya mbeca cia bataraitha nĩ tuonete ũrĩa gũkoretwo bũrũri-inĩ mwena wĩgiĩ kĩrĩmo bataraitha tũkĩreherwo ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro hihi kuga nĩ gũkinyanĩire kana nĩ tũbatiĩ gũtacũkia ikinya iromu rĩa kũnyita gũthitanga na kũingĩria andũ aya thĩinĩ nĩ tũrona maũndũ ta maya thĩinĩ wa kaunti citũ. Tuge atiriri bwana Ikua muthungu igaga actions speak louder than words ate gwika gukirite kwaria na agacoka akoiga ati the taste of pudding is in the eating oiguaga pudding ina murio riri urare report ya auditor controller general report ya budget office ya bururi report icio ikoretwo ikirutwo to ni cio riu muingi ungiona harafu andu ni makoretwo governors ni makoretwo magitwo senate ni undu wa kurora mathabu ma uhuthiri wa mbeca mwaka ũrĩkĩtie guthira no uria tukoretwo tukiona ciro uria ukoretwo wi senate maundu maria makoretwo kuo makoretwo makionania ati ungumania no kwambatira ũrambatira report ya auditor controller ikoretwo ikionania ungumania no kwambatira ũrambatira na nĩ wega niĩ njĩtagwo Dr. Moses ndĩ ndagĩtarĩ na tumenyaga uria tungithondeka mundu twamenya murimu wamenya murimu agĩkorwo hena murimu twĩnaguo munene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ni ungumania na president uguiga ni wega tondu ni aronania ena willingness no ni tume kwaria tuthie gwika nigetha tuone
bururi witu bia iria ciagirwo ni guthie wira itirahorwo hindi yo niguo muingi ugukinyaniria wega no ni wega tumenye twina thina ucio nduguthira mwaka uyu kana mwaka ucio ungi no kungikorwo na njira ya kuhurana naguo tuthie tuone uthiete unyihite riu ni tukuga ni tukinyukitie makinya tariu kuria gwitu Murang'a nironire ma MCA makirwa hau ni tuguka to mararwaga ni undu wake ni undu wakora ni hega muno tondu twina MCA thiini wa studio citu muthenya wa muthi ni tugukorwo tukirikira makiria tukorwo tukirora niki kiratumana twacokererio ho ni tukurora mathabu mau ma mutari wa mathabu wira wa Senate na hihi ari na uria angihota gukorwo agithitanga ona mbeca itirahuthika no ndaikeno unjitikirie tombe tuthi mwena uria ungi wa studio tucemanie na Kate Muthoni nake atuterebe hau hangi Thegi kuwa o hamwe na ageni ni uguo mura tuterefa ni murathio wega na ndakorwo ngeigua ati ni kurai na makiaria horo wa MCA aria marakoretwo makirwa na tugukorwo tukirora ku county-ini ya Murang'a kuria thigithigio kana ndugamano irakoretwo ikiyumiria kuria tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Victor Kinuthia atutaririe hihi muingi wa ku county-ini ya Murang'a urauga atia thirikari cia county kana thirikari ya county ni raruta wira uria kwagirire motungata ni maramakinyira na hihi atongoria ao ni mararuta wira uria o meshiragia magiriro ni gukorwo makiruta. Victor Kinuthia agikorwo nuranyita na njira igwete tutaririe kuria uri na andu marauga atia tuhe uge wa muingi. Thegio muno Kate Muthoni na ni motoguo wauga ni ati guku county-ini ya Murang'a ona kuo muingi no uthiete na mbere na kugathiriria maundu maria makoretwo magitabanio ni thirikari ya county ya Murang'a kuma ni undu wa gutwarithia tabarira iria ikoretwo igithie na mbere thirikari ya county ikihuthira kigina kiria iheagwo kuma kuri thirikari nene hamwe na kigina kiria ikoragwo ikiungania kuma kuri magoti matiganite na tigathigithigi iria rari kuo kuria bunge-ini ya county ya Murang'a otoguo wauga kwa ihinda ria thiku igiri na ni thigithigi itari irathira muingi no uthiete na mbere na kugathiriria tabarira icio iria ithiete na mbere no ni marauga kwina tabarira imwe thirikari ya county ibatie gukorwo igika no thirikari ya county ndirakorwo igika gwenda tunyitanire na amwe a ikari ukwambiriria na ritwa riaku twire ni ati uguo raigwa thirikari ya county ibatie gwika na ndirireka hamaritwa ni Ndung'u wa Mwaniki muikari na muikia wa kura wa guku Kiharu Murang'a county wa mbere ni gucokia ngatho gwi thirikari ya Murang'a county iria itongoragio ni His Excellency Irungu wa Kang'ata ni tukoretwo tukiona hau mbere maundu maria marekika marakorwo makitetia muingi na kuma thirikari ya Irungu wa Kang'ata yaingira ni tukoretwo tukiona maundu mamwe marekika maria matarekikaga mbere taru manathari ni marako muno mathibitari ni marako muno na hau mbere thukuru ikoretwo igithondekwo na Mheshimiwa wa Ndindi Nyoro no county ndirathondeka mathukuru no kuma Irungu wa Kang'ata ingira ni akoretwo agithondeka mathukuru na agathondeka mathibitari oho no tukimurie ona agithondeka mathibitari ni wega muno ni maragĩa na face njega muno na magakorwo makiendeka ni atwikirire ndawa cia kuigana nigetha arwaru aria marakorwo magithi mathibitari-ini macio matangikiro magatuika kuona ndawa na makainuka maria honu kwi mabarabara maya ma mifuteti maitata maya riu taru ukuraura ni makoretwo mathukite muno na mabarabara maya kuringana na matho mabatie gukorwo magithondekwo ni county government no turie Irungu wa Kang'ata athio na mbere na gugikira kio mwena wa mabarabara nigetha ona kuria gutarathiika gutuike gwa guthiika maundu maya matie gutigirwo mubunge nigetha Wanjiku ateithike kuringana uria abatie guteithika kiwatho na gikatiba. Thank you muno. Thank you muno na Kate gwenda turikiririe uhoro wa devolution guku gicigo kia ubunge gia Kiharu kuria turi haha itura-ini ria St Mary's ni kumwe muingi wa Murang'a ukoretwo ukiuga ati kigina kia ukuria wa matura NGCDF ni gikoretwo gikihuthirwo na njira iria yagiriire kurumirira tabarira iria ikoretwo igithie na mbere guku na makauga korwo thirikari cia county cia huthira kigina toria NGCDF ya Kiharu ikoretwo ikihuthira kigina muturo no uhuthire aikari aingi a Murang'a na gwenda tunyitanire na muikariri giti wa CDF kuria Kiharu twire ni tabarira iriku ici mwikite na ni atia mukinyanagiria na muingi urauga atia. Muno Victor amarithwa jitagwo Menyeki wa Kiroco kana Peter ni chairman wa CDF thiini wa gicigo bunge gia Kiharu kiria gitongoragio ni Mheshimiwa wa Ndindi Nyoro mbere ni ngukena muno ni undu wa maundu ma mokire ma devolution to ni kwagire na separation of powers na ukigĩa na separation of development
haria na hau kabere wakora CDF iraruta mawira nginya maria mari marutwo ni county government no riu maundu macio ni maratuikire separated wakora ko ni maundu ma health maundu ma agriculture twatigeire mwena wa county government nacio barabara imwe cigiuka mwena wa MP imwe ciko mwena wa county government giko thini wa national government na ni hari ningi kigina kingi gitagwo ya CDF kiria giatigeirwo mubunge uhoro wa management yakio na kigina giki gitagwo gya CDF gikoragwo kikuite muno uhoro wa githomo na uhoro wa security na mbere nigetha twambiririe wira ni tugiana kindu gitagwo public participation nigetha kuiguithia muingi na kumera ati wira uyu niguo fatie kurutwo ni mubunge na wira uyu niguo fatie kurutwo ni county government na hari wira wa mubunge ni tukoretwo tukirwa macukuru maitu maria tukoretwo tugikira tairo hari cukuru citu ciothe cia muthingi 112 ciothe nturikitie no horo cio wa TAOS na tukakambia project ingi turekera Kabros twina cukuru makiria ma 10 iria twambitie nacio na twina mwihoko tukirikia tamu ino tuko tukirikiria macukuru macio mothe ningi twina mubango ngi wa cukuru cia kuinukwo cia secondary iria cietagwo day secondary school nacio nitukoretwo nacio tugika renovation nacio twikire TAOS na tukarikirio nacio na wikiri wa Kabros turacoka turekera mikakati na mitaratara uhoro-ini wa basari itu ta turathondeka program itagwo masomo bora program kuria muciari akoretwo akiria ciringi oro ngiri imwe tu ari ta fees pesa icio ingi akarugamirirwo ni program ya masomo bora o iria iri rungu rwa muheshimiwa Ndindi Nyoro na woka ni maundu ta maya ma mabarabara ndi taruta turugamite na barabara irathie na mbere na barabara ino turamithondeka ni tondu ni irari ngunderu muno na niwe thiete thiini wa Murang'a ka town igereire mwena wa university ugakora ni irari njeke na arutwo aitu makiinuka na magithie kuria irathi-ini ni marakorwo makihatikana na ngari nikio turamiaramia nigetha magie na njira yao ya kugerera na ngari nacio ikorwo na njira yao na mawira ta maya riria marutika na county government irute wira wayo wa feeder roads ni ukoraga mwana inchi uria wakiria guthura guikia kura ni urateithika tondu we boss ya andu aria mari wabici nikio tumenyihagia hindi ciothe turaruta wira ngeciria kiu nikio kiratuma hihi muingi wa guku county ya Murang'a wende kigina hihi kiongongerero gia thirikari cia county na NGCDF ndigathire ngeciria ni wakeigua uria muingi wa guku county ya Murang'a ukoretwo gikenerera maundu megie tabarira cio thii wa nambere kuma thirikari cia county cioka na kuma gwi kigina kia NGCDF handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma St Mary's Kiharu county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokeria mwaro Kate. Thengia muno Victor Mwena Kabiro ni gukorwo maitho maito ku county-ini ya Murang'a na mwiroreri onawe ungikorwo na uge waku urore kuria andikitwo mohoro ma ukorwo makihungurania ku umahe uge waku wigie hihi thirikari cia matura ni iraruta wira kana itiraruta mwana uyu ungi wa studio onani ni ndina mugeni ndina uria wari muikariri giti wa commission ya Transitional Authority na niria yarugamirire ugaruruku wa wathani wa bururi wa Kenya na dereti ino ntukorwo tukirika thini wayo thutha wa kuhumuka o hanini tukogwo tugathie haraya ni turacokerera ihinda ritari kuraya. Gatho cia mwanya mwiroreri guthi na mbere kunyitana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku kuria o wakana turikorwo tukimurika ciĩgie thirikari cia matura na maria marathie na mbere kuhanika kuu na mwena ũyũ ũngĩ otoria gukoretwo ngikwira mwiroreri witu ni turi na mugeni na ni Kinuthia wa Mwangi na ni uria wari chair kana uria wari muikarĩri gĩtĩ wa commission ya Transitional Authority na tukiambĩrĩria no tutaririe hihi tondu niwe wari ni tawe wari the father of devolution gukinyandiria mogaruruku ma mawatho ni miaka 10 kuma riria thirikari cia matura ciambiriirio kioneki giaku ni wonete ta kihingitio Bereketi ni wega muno ni undu wa kunjuria njuke njerera inoro nigetha twaranirie maundu maya na tondu ndakinya ke njuge ni ndacokia ngatho wakeri ni ngoda kugana ni njiraga na nderia nginya senate ni ndithe wa devolution ni de muciarithania the midwife ithe wa devolution tutiwe no nginya ria tugeka DNA no ni de andu aria metagwo the midwife of devolution na ni njui devolution hau ni horu ngukira yari mwana na ni aciarirwo na ni ta ndagitari uria wa miciarithanirie ni very healthy ni kana
kega muno karite wega na gakanywa iria wega koguo devolution ni kindu kiega tondu ni kaingirire kanwa-ini ka o mundu o wothe ona gutire kana gatoi ugatuzi kana devolution koguo ni rutite wira na ni rauta wira ni njukangerwo maundu maingi no ungijuria irutite wira makiria yoria ingĩarĩgĩrĩirwo irute wĩra na gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa ndĩrenda ngwĩre nĩ atĩ niĩ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra ũyũ nĩ ndaragia mũno na ambassador wa Spain akanjĩra gwitũ tũikarĩte mĩaka 50 kuma rĩrĩa twekire devolution na ndĩrĩ yanyitana wega ndĩrĩ yakinyanĩrwo ngaria na ambassador wa America akanjĩra gwitũ twamĩambĩrĩirie mĩaka 150 na no tugeragia kũmĩaka no irakũra na ukaria na ambassador wa Japan noguo aingĩ ao makwĩraga atĩrĩrĩ onako tukoretwo kuo rĩ tutitwagacĩra rĩu ũngĩrora ũndũ ũrĩa twĩkĩte kana harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa mĩaka 10 gĩkĩ nĩ kĩrorerwa ona thĩ ingĩ irĩũkaga kwĩrorerwa na kũria mwekire atĩa nĩgetha mũhote ukinyaniria maundu maya devolution works and iraruta wira na goka ni tariu thina mwe ukoretwo kiyumiria muno ni uhoro wa gucerithirio kwa besha cia gukinyaniria tafaria cia uthii wa na mbere ihi we kuringana nawe ta umwe wa acio wakiuga niwe wateithiririe gukinyaniria uhoro uyu niki kingicenje niguo utigirira ati thirikari cia matura ni irahota kwirugamira na njira igwete na gukinyiria muingi motungata hau haoja na njira igwete gutari na gucerithirio maundu ni meri he umudu na he mibango yothe uria mbeca ciagiriirwo ni kutwarwo thiini wa matura ni mibange na iho na ni miandikanire tondu mbeca ciagiriire ni iri o ihinda riria ciagirwo gukorwo ikirekererio uguo ni twaiguanire na gutiri mundu toi no kana nao aria megucirekereria ni megucirekereria riria twaiguanire ri ucio ni umudu na umudu wao ri no matwirire niki giatuma macererwo no hati handu twacorete atu mbeca ni ireceragirwo tuga mbeca ciothe ni irekoragwo ho hari undu ngitucoka tukauga atiriri county ri itikae o kwihokera mbeca iria irauma haria tondu nao ri ni monganie mbeca magoti maria mathitwo nigetha nao mathondeke kigina kiao kia mbeca nigetha ona iria ingithira ri magakoragwo mena kigina kingi tondu manyita mbeca icio itigitwaragwo bengi riu no makikabangirwo mibango nigetha igathia na mbere kuruta wira ucio so heso sigiri hari ya thirikari no tingiuga ati tondu tutinaheo mbeca mweri uyu wira no arugamio ndona guku kwina MCA ugia kumuriha mushara wake mwisho wa mweri ni ukuko wina thina munene muno ugia guthie guthondeka project yake thiini wa ward tondu ndrehetwo mbeca ni mukuya thina nake koguo tutiagirwo ni gukorwo tugikinya hau no ningi ni turi na ni turarira ringi thirikari nene niyo itagwo national government to ni makoretwo magitwira gutire na mbeca na no ukorwo mbeca ona warora mbeca ironganio ni KRA igakorwo itiraiganira mibangiriro ya mbeca uria irende mbeca iria kuria irenda kuhuthika riu no ikagaira andu kuringana na mbeca iria cione cieho riu undu uyu we kwendaga ugaikarirwo thi andu makaria na makaiguanira ati tutinahota kuona kigina nginya arutire mbeca nyingi gukira ta county ya Samburu ukaheo mbeca nyingi ingi thina ucio ni mwakoretwo mukiurora mukihaririria uhoro uyu wa thirikari cia matura kiti ni wega ni kuria kiuria kiu gutie kindu gitari na anja one gutire hindi ka county ciothe ingiganania mahinya taru Kiambu ni iragwo ni ndongu muno tene tauga Murang'a no Kiambu ni iragwo ni ndongu muno Nairobi ni ndongu muno koguo nacioka kugayanwo nyamura twitaga formula ya kugayania mbeca ri mbeca itigayanagio ndu umwe ni ukuigua rimwe Lamu maraheo 3 billion tonika county kanini ukaigua na state maraheo billion 15 kana 20
na oguo kuria marongania mbeca ri noguo iganu wa mbeca ciao cigana na noguo ci nyingi na noguo mena andu aingi koguo ri ingiuga ati ugayania wa mbeca ni hari thiini wa formula iria gayaga mbeca ni yuga atiriri merit award tika ni 2% ati ungiungania mbeca ciaku wega ri ni ukuongererwo haria 2% koguo ri thiini wa formula iria igayaga mbeca cia makaunti ri ni na kipengere giki ya kuga ni ukugairwo ni ukuheo motisha na 2% iria itanaheo andu acio angi ni undu wa effort ya kuongania mbia ya kuongania mbia na riu iri miaka 10 kuma riria thirikari cia matura ciambiriirie commission yanyu ndonire arutire wira kwa ihinda ria miaka 3 tu nurona ta tukinyanirie motungata mothe kana ni motungata mothe maria mari marutwo kuma kuri thirikari nene maheanu manyagio kuri thirikari cia county mothe ni twotete gukinyaniria na hihi commission yaku nurona ta yarutire ihinda wira ihinda riria riagirire kana ni arikirie tene mbere twahetwo miaka 3 nikio yetagwo transition ni kwihitukira urehitukira na yahetwo ni constitution miaka 3 ni twageretie muno ko no uririkane hindi iyo ni miaka 8 ndika no uririkane ari handu ndiragucogotha miaka 8 twageretie muno kuongererwo miaka no twathie senate na twathie thiini wa bunge ri ni kwagire na kiuria kimwe tondu haha ugite transition ni miaka 3 ri handikitwo constitution ini ri no ugarure na utita watho ure wa bunge riu koguo ri makiuga riu ri this is constitutional no muhaka watho wa gatiba riu no muhaka mathie no tutiarikitie biu no ithuĩ twerwo twi make ri twi makire magithi 70 kwa igana na rimwe ndathire gucerera gavana Kabogo akijira marutire wira wega muno makiria na ingituona kumumaka ingimuhe 70 kwa igana ngikimenya ni twari right niki giatigarite ni maundu maingi muno tondu nginya umuthi kuri kamiti ya thondekirwo ya kuoya wira witu itagwo Intergovernmental Relations Technical Committee nginya no muthi miaka 10 no marathurima functions ithuĩ ni neanite ugita basically iria nyandike twa neanite ciothe no mwaka ucithurime nigetha wone hau thiini ri he kaundu kanini gategutwarwo na kuria ogoni uhoro wa agriculture kana uhoro wa health nigukuhe good example twathire rimwe State House turaneana mahinya ma health president agituria atiriri nyamuno ya kuheana jab etagwo atena gikuyu kumudo teno turaheagwo ya kiria ya corona kumudo ya kumudo njanjo iyo ya njanjo ri ni fiu ni mwamitwarira matura mare kungiuka king'uki yuka guke king'uki kia bururi wothe na tika kaunti ciothe cina mahinya macio ma guthondeka njanjo kungithia atia tukiguanira ari president Uhuru hau ni arorete muno 2020 ni hindi okore 2013 2014 2020 githe corona ndioka king'uki gigiuka riu tondu twareheretie njanjo kuma gwi county ri tugaetekera tondu ona etagwo atiri na githungu ona kuneana mahinya ri is a negotiated process no ugema ino ni nguneana no kauga ehe tigariri tigai kuniko to gitige hau uguo is a negotiated process riu ni ona twas negotiated yani tugicirira tukiguanira njanjo itigwo gwa thirikari nene no wonire wira uria ciateithirie akorwo irathirwo kana irathondekerwo kana irariririo kuma thirikari nene ti nene national thire thirikari nene kugirira yangi ni ciganaine thirikari ni thirikari national ni wonire riu iyo ni kindu kimwe koguo kwi maundu maingi matigirwo thiini wa citumi citaga functions magirwo ni guthurimwo na ni mo ndirakwira ona miaka 10 riu tutigite
no kuri namo marathurimo nikio raigwa president akiuga atiri ndenda function ciothe ineanwo thiini wa mieri iri ni cianeanirwo no riu ni guthurimwo ithurimagwo to ringi ni kuri parastatal yatigirwo na mawira na ndiathurimitwo igitigwo na maundu ma county na ni rutaga wira ucio riu nikio guthiaga uguo wahota guthii ukore ringi mbunge ringi ni arenda guthondeka thibitari kana health clinic amithondeka ri no karehe aruti a wira kuu riu ringi tumaruta tu nituo turoragwo na he handu hanini tu ndaigua mwena uria ungi kana haria Victor Kinuthia oka horo wa CGDF amenyithania na devolution CGDF ti devolution kuri ongerora kipengere gya ithathatu ri C kiugite thirikari nene kana no thirikari ya national ni gutwara motungata mayo o kuria thi matungata mayo kuma hara iguru nginya kuria thi nigetha makarugamirwo ni DV ni DO ni DC CDF githe ndiraninitwo ni igoti yacokirio NGCDF nikio yacokirio bunge nigetha itwo constituency national government NGCDF national government constituency fund nigetha inyitane na ki na thirikari ya national kuguo gutire ati hau ya gatagati-ini ya mubunge devolution ya marungo meri tu ni ya matena meri national na county ha gatagati MP akoragwo wa national na mbeca iria tumagira ni cia national ahetwo ni national kuguo aruta wira wa national aruta motungata ma national inacio cia MCA ri iti ciaiguanirwo biũ nicio ciĩtagwo World Development Fund mbere kĩambĩrĩria-inĩ twambĩte gũcirega no rĩu ũciregaga wĩ thĩiniĩ no wathiĩ nja rĩ ithe ndũthiaga wadi-inĩ rĩu wathiĩ kwanyu wadi rĩ na kwanyu gacĩra kwanyu gagũthiĩ kwa maitũ guo na gatirĩ kĩrĩa rĩ ũkwamaga tigathondeke rĩ ũkambia kuga MCA wa gũkũ ekwo rĩu koguo rĩ twacokire kuona bata wayo thutha no ona hatarĩ horo wa kwandĩkanĩra kana kũgĩa na watho ũrĩa ugĩte ĩkĩrwo rĩ rĩu magavana nĩ mekĩraga ukaigua o wodi nĩ yaheo milioni 10 kuhe wodi yo milioni 10 rĩ ĩgũthiĩ ĩnyitithanĩtio na budget ya governor no nĩ kũramenyekana atĩ MCA wa area ĩyo tondũ rĩngĩ yaheirwo milioni icio no mwaka akorwo ena uge mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũmĩri wa mbeca ici milioni 10 manyitanĩire na ward administrator manyitanĩire na ward nigetha ĩkorwo ĩrĩ mwena wa governor tondũ ndangĩthiĩ gĩkĩgĩna nĩ gĩake no gĩkĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wake nigetha mabataro marĩa arenda kũhingĩria andũ acio rĩ makahingwo nake agakorwo arĩ o hau akorwo arĩ o hau akuona atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrekĩka wega tarĩu nĩ kũrĩ mũmbunge ũmwe wa wodi nyendete mũno wĩtagwo wa Njohi wa kũrĩa Rare Njoro ucio nĩ wa gwitũ mbeca icio nĩ acihũthagĩra wega mũno na andũ othe nĩ makorwo marĩ akenu nake rĩu koguo niĩ ingĩkorwo ta rĩu ingĩtua kuga rĩu ona ingĩthiĩ ona ciheo watho wacio ndigĩkorwo na upingamizi tondũ nĩ ndĩrona rĩu wĩra ũrĩa na rĩu okorwo nĩ MCA nĩ magĩire rĩu na ũigĩrĩrĩku wa kũhota kũmenya atĩ mbeca icio nĩ igũtũmĩrwo wega na nĩ mekũrũmĩrĩrwo nĩ andũ mangĩcihũthĩra ũru na nĩ matwaragĩrĩria wega na ndirauga ũguo tondũ MCA haha atĩ ndĩmũkenie aca nĩ ũrĩa tuonete na ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ rĩu nĩ magĩire na ũmenyo nĩ magimarire makĩmenya ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra mbeca ciao koguo na mangĩheo rĩu watho ũgũtũma mbeca icio ciuge nĩ marĩheagwo tũtingĩkorwo twĩna upingamizi na nĩ njega
Na mwiroreri togo turaigua ndereti ni rathie na mbere ukirikana kuina icigo imwe abunge kana ma MCA mamenyete kuthira besha iria makoretwo makiona ihinda riri tukorwo tukirora kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria mwandikito wa mohoro Charles Gikuga Kariuki ehandite cemba niguo atuhe uge wa muikari wa kaunti yo hihi thirikari ya kaunti ni raruta wira kana ndiraruta wira. Gikuga gikorwo rajita na njira igwete tutaririo ria aikari marauga. 15 irathira kuma thirikari cia matura ciombo na watho wambia gucirutithia wira muingi matura-ini ugakorwo ukiganira ati ni monete barabara igiakwo matawa magikirwo barabara-ini rondo magikinyirio mai matheru ma kunywa ona migunda yao kuheo taito no amwe makauga wira ucio nduri uraruteka kuringana hihi no ria makoretwo na mwirigiriro ati thirikari cia matura cia makuhiriria tafarira cia uthii wa na mbere ni igukorwo ikimanyitira na igukorwo ikimakuhiriria makiria tunyitanire na uria wari MCA wa Ndeia Rondomwe na mutongoria wa aingi bunge-ini ya keri ya bururi ya kaunti ya Kiambu na ukomba kunjira maritwa makucoke unjire atiriri thirikari cia matura ni irutithitio wira uria kwagirire na uria wari mwirigiriro wa muingi. Njitagwo Gacara wa Gitau no toguo igane ni ndirari MCA wa Ndeia na mutongoria wa aingi bunge-ini ya Kiambu na ngwire wanaruona anarumenya na nie ciugo ciakwa cihana to ati ni kuringanaga nia me utongoria-ini nigetha anaichi mone umithio uthiu tukio utongoria ni twakorire itura ri thutha muno itura andu maturite kuona migunda itari taito itura ritari na mai na itura ritari ona na polytechnic na nigetha witikie ati utongoria wa devolution no ukinyire andu ni ati maundu macio mothe twahingirie ni twaheanire taito thiini wa cia citu tukiana taito thiini wa migunda itu yothe no he gicunje kinyinyi twatigirie na taito icio ciari printed na ni uhoro wake hakuona ati taito icio stiri cirakinyira ene oho ni twakire polytechnic na area twamiakire mwena umwe wa itura riri ugwitwo Kiawanda ano uhoro wake hate polytechnic yo ni ndiku no ndiri ya tuika ya kuhuthika kana ciana citu gutwarwo thukuru koguo andu aingi ni makoragwo na ngarari makaiga thirikari cia matura itiraruta wira na amwe makaiga ni ciraruta wira no ngwenda kumarandimere ati ni kuringanaga ni amekuo nigetha cioneke cikiruta wira tondu mungitikira kurehe resources iria cikuo cineanagwo andu ni magukinyira no mungirega kurehe resources icio kana mukorwo na mitaratara itari mirungiriru andu no maigue ta matarakinyirwo ta ihinda riri ndirigwa andu magikaya makiuga barabara ciao ni thuku na gundu wa mbura iria ikuo na tiguo gwara kihanaga hindi yonge wambiriria na kuga wanaruona na rumenya we wanakiruona hihi ni maundu mariku ngienda magarurirwo ni maundu mariku ngienda mekwo wega ni gugutigirira ati muingi ni wakinyirirwo ni tafarira cia uthii wa na mbere na ni wakenera ni wakorwo makiyukia thirikari cia matura thiini wa utongoria tugaga utongoria thirikari ikoragwo imwe kiria ikaga ni gucenjanio cenjanagio na atongoria ni matige kuona ati tafarira iria yambiririo ni mutongoria uria urari kuo mbere titanjega oka agatiganiria wakora ati ni turakite polytechnic na ni ndiku uria wari kuo tu ukaheo ngoga we wa miambiriria koguo rutithia wira mitaratara iria urakoretwo kuo itikira kurehe ciana ciambiririe guthoma onawe no watema ikinya thiini wa wagiriru ucio ongoro ni taito icio twaheanaga tiga kuona ati uria wari kuo tondu no wambiririe mubango ucio tari ukuheo ngoga itikira haria arakinyitie uthie na mbere na handu hau no ndukambire kwambiriria maundu mangi meru ati maria urona nimo magwitithanio nawe koguo ni tuthiege na mbere na thirikari ati wakorerera wira urambitie ukarikiriria no ndukambiririe wira ungi mweru uyu ungi utarikite hihi tukirikiriria ngori atiriri thirikari cia matura ni iramukira kigina gibati gukorwo gikireflect kana gikioneka kuri muingi ati ni kirarutithio wira ngwaririria mwena witu wa Mount Kenya na nie ndari umwe waria no muthi no ndwagira no horo ucio wa BBI ati gicigo gitu kia Mount Kenya Kiambu itongoretie gitire kiamukira mbeca iria ciagiriire gutingituika ati ithuĩ thiini wa magoti ni ithuĩ turutaga mbeca iria nyingi no tuka kuheo tuheagwo mbeca iria nyinyi koguo thirikari itira ya Kiambu na ya ciothe cia kaunti cia Mount Kenya itiramukira mbeca njega ciagiriire gutwarana na tafarira iria ci mbere ya
ciao. Ni thank you muno. Ucio niguo woni wa uria wari mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu akiuga mutongoria niwe ukoragwo akioneka hindi iria thirikari ya cia matura irarutithio wira, na kuoguo mitaratara kana tabarira cia uthii wa nambere igukinya tu angikorwo mutongoria uria wiho ni gukorwo akirutithia kigina kiria gairwo ni thirikari na kiria kiunganagio ta igoti gutigirira muingi matura-ini ni waiganira. Ucio niguo uge wa kukuma guku kaunti-ini ya Kiambu. Nie njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gĩkunga ni gutuhariria kana kwaraniria na muingi kaunti-ini ya Kiambu. Ona mwiroreri ndirikane no ukorwo kiaraniria na ithio kuhitukira namba ya 22488 na ndona mundu umwe aretwo Samuel Muria Kihara akiuria ati agikorwo Kiambu ni ndogu iragukorwo na tabarira cia uthii wa nambere ihuanaine na kaunti ya Murang'a niki nitugukorwo tugicokia giki tugicokereria na twacokereria tugukorwo tukira mwena uria ungi wa studio kuria ikua onake ahurite Sheba na ageni yake niguo athie na mbere gututariria hihio ta MCO cio menake ni ararutithia mbeca ciake wega kigina kiria heagwo kia ward development ni anakirutithia wira na njira iria yagirire no ihinda-ini riri tukwamba kumuka o hanini tu nituracokereria. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Mbere o wega tugutwakorwo tukigua kuma gwikit muthoni mari na wakiri magitutariria makiria cikigimainie na kuria thirikari cia matura cia mbere iri tugithi na mbere turi na mwandiki witu ogwitwa Njenga wa Wambui nake atuhurire kambi kuria mwena wa Mukuru kwa Ruben nigetha nake akorwo agitumenyithia kuu matura maikarite atia ti Njenga kana ni uranyamukira na njira igwete ukorwo agitumenyithia hihi ni atia muingi kuma mwena ucio urauga hihi kaunti kana thirikari cia matura ni iraruta wira uria gubatie. Gatho muno makiria ikua wi kuria mwena wa studio na ndirakwamukira na njira imwe ya imwe kwa imwe na ndiragikwamukira wega guku turi itura ria Mukuru kwa Ruben Mukuru kwa Ruben thiini wa gicigo kia ubunge kia Embakasi ya muhuro na nimwe kana Embakasi ya muhuro nimwe ya icigo cia ubunge 17 iri koragwo thiini wa county ya Nairobi na county ya Nairobi ikoragwo ina makiria kana ina wadi kuma 78 na muthenya wa umuthi nikio tugiukite guku kumwe gwa kuria aikari a Nairobi makoragwo makiri kwa wingi ririkana guku Mukuru kwa Ruben ni kumwe gwa kuria tukoragwo tugika ripoti cia andu magithererio ni mai wagi wa nathari oro ndumwe na uhoro wigie motungata ma urigiti na korwo ndakorwo ngeria na amwe a aikari guku makinjira tari kwina mugomo ucio ni umwe wa morito maria matungana ni gwenda twambiririe na muikari umwe wi haha ambia twire kwa maritwa etagwo atia tunaweza anza na wewe kwanza ukuje hapa tuanze uniambie kwa majina unaitwa nani na nimesikia mkisema ya kwamba hii mambo ya devolution hivi sasa tuko miaka 12 tangu ilianza kufanya kazi huku unaweza sema devolution inafanya kazi hapa? Yes, thank you very much. Mimi naitwa Mr. John Orure. I'm the personal assistant to the area MCA, Honorable Sofisa Mudhoni. Devolution here in Ruben, we might say that it has not done very well because there are things kwa Kiswahili vitu imekuwa devolved kama vitu kama nursery ambayo hapa Ruben hatuna shule za nursery. We don't have public schools. Sasa kwa sababu hatuna shule za nursery utakuta watoto
hakuna vile watoto wanaweza soma. Kama watoto hawezi soma kwa area hiyo, area hakuna area, hata hakuna familia ambayo tunatarajia. Sasa ile tunataka kwa serikali, kama devolution iko tayari hapa, hizo vitu ambayo ilikuwa serikali constitutions ilisema lazima tupatiwe MCA, na hata kama ni mzuri, kama ni serikali ma ward representative kama MCAs wapatiwe ward development fund ndio wafanye kazi. Mtu kwa na kitu yake kwa kiti kama wale wengine, kama mbunge, kama even women rep na hata governor, mtu akona nguvu hata na kuongea. Na MC anaweza kuwa na nguvu ya kitu anataka kufanya, lakini hawezi fanya hiyo kazi because hana kitu. Na MC ambayo tuko nayo is a very hard working MCA. Ile kitu inamzuia ni pesa na support. Asanti. Reke twambe tuigue kwe muikari ungi umwe kamwiria twaritie na mutongoria wa gukwa twire we wita muciari thiini wa itura riri ndaigua maundu megie utongoria kana motungata ma thirikari cia matura. Umwe wa moritu maria menamo ni wagi wa thukuru kana horo wigie ta nathari guku kaunti ya Nairobi. Guku ni kumwe gwa kuria gutari na nathari icio. Hihi mwageria kuririria ri mwiragwo ni kikiuru? Kiria turagiriria tukerwo ni gitumire twiragwo ni space gutie na space enough ire ngithondekerwo thukuru icio. So ithuĩ ntungihoya thirikari mikakati ĩrĩa yothe mangitumira tondu ni njui thirikari ina uhoti na ina uhoti wa create space ni undu wa ciana citu. Tungiaga guthomithia ciana citu thaa ici ona utongoria wa rucio wina thina. Riu ngahoya thirikari muno ihote gututeithia uria tungiona kamwanya kana ga space ona korwo no irathi mangioka mathondeke ona cia ngorofa iyo ni space enough. Thank you. Na ndagika nini sekondi nini kamwiria turikitie twambe twarie na MCA wa itura riri. Hihi no twambiririo njire kwa maritwa witagwo atia? Na ndaigua mamwe ma moritu ta maria mwina moni megie uhoro wigie nathari. We wita mutongoria guku no uge utungata wa thirikari cia matura ni iraruta wira? Kwa maritwa njitagwo Scholastica Muthoni, MCA wa kwa Ruben Ward. Uhoro wa irathi niguo wina mathina tondu kundu guku ni highly populated na ciana ni nyingi cie macukuru na irathi ni nini. No ni turacokeria governor witu ngatho tondu ni athondekete uria irathi ikuongererwo, ena mutaratara ararehewo uria irathi ikuongererwo no uria wako ni ECD tondu tutire ECD guku kwa Ruben uria ingihota gwako. Undu ucio ni turambite kwaria nake twi haria bunge-ini na ndaigua kiuga ena agenda iyo ya wita mutongoria wa thirikari cia matura ni ati ungiuga uhotithitio ni undu wigie devolution kana motungata maya ma thirikari cia matura? Devolution hari ni ndrona iri njega tondu it is 1 year na mieri iyo iguru kuma tucagurwo na thaici turaria na inyue governor aheanaga basari maita matatu undu tutaronaga haria kabere-ini guku raheanagwo basari rita rimwe no riu governor araheana basari maita matatu. Governor ni ahete ward yothe thiini wa Nairobi a project gutire farafara Nairobi itarathie na mbere through project ya Nairobi County through uhoti wa governor mau ni mamwe maria marakihanika guku matura-ini ikua na tatha ici uguo ni tugukorwo tugigithie na mbere na kurora uria kuragithie na mbere matura-ini matiganite ma guku kaunti ya Nairobi. Na thengia wa moritu maya gicunji kinene kia aikari ni marauga tohoro wigie urigiti ni umwe wa moritu maria hihi kwa ihinda riri maratunga thirikari cia matura. Hihi makiuria thirikari nene oro undu umwe na ruhonge rwa urigiti magerie gukigirora na makiria magiethe kihonia kia mugomo uria wikuo uria uthiete gukiringa mweri umwe na matuko maiganona. No nyambe ngucokerie mwaro kuri ugu mwena wa studio tugigithie na mbere na gugitariria mwiroreri wa Inooro TV uria maundu matarie hoka ni thirikari cia matura. Nga oawa boy ni guthina mbere na kuhungura matura niguo tukorwo tukirora thirikari ici na no akiona ni turahungura matura matiganite na ni hari maundu makorwo makiariririo ni andiki aitwa mohoro kuma kaunti itiganite na kiria ndirona kiri kienji muti makiria ni ndeto igimainie na kigina na thiini wa studio tondu tukiri na aria maratuhinyiria ndeto ici na kingi. Twambiririe na Mheshimiwa Muraya. Ndeto irahutia muikari na njira nene ni uhoro wigimainie na uramati wa kigina giki gia rikia kuingira kaunti-ini na tawe uri umwe wa aria maikarire thiini wa kamiti ya budget kuria bunge-ini ya Naikuru. Kigina giki hihi nikiri na andu aria
kirongoragia gutigirira ni kiahuthirwo na njira iria yagirire na bara ici cikiri kuo cia atongoria kuma MCA nturonire kuria bunge ya Murang'a tukoretwo tukiona bunge ya Meru tuonete nao makienda kuhagura gavana niki kirathie na mbere na tuguteithika atia tweherere ndeto eno. Thank you muno. Nyambe ngwire ndire murugamiriri wa budget day wa ungania wa igoti ndigakorwo ngioya taito ya mundu ungi no njoke njuge mundu angirigwo ni kiria giatumire atumwo ni andu kuria atumirwo ni mathiaga kurwa tondu nduramenya niki wagirire no ungikorwo ni uramenya niki wagirire ndubatie gutwara bara ubatie guthie kuoera andu aku indo kimatwaragira bara ici irauma ku riu nie tondu ndikiriwite ndingenda kwaria horo wa bara na tondu ndagitari ana niwe wa Murang'a ndirenda mwethe mundu wi Murang'a atwire tondu ona ithuĩ ni turamakire ni video turonire nyumba nene yerirwe ciraga utuku ina yaho twegaroka gwika atia riu ri ithuĩ gwitu na Ikuru ri tutibataraga kurwa bara tubataraga guikara thi tucire tuiguithanirie otoria chairman wa transition yaugire ati ona tha ici kurio maundu matari makinyanira otoria onanie gwakwa kwi maundu itari ndakinyaniria no ndingithie kuhura kana kwambiriria bara nigetha mekeke no njikarire thi nigetha ndimabange nyone uria gwika atia na mibango iho no haria hatari andu matakoragwo na wetereri mbeca ici nigetha ikinye matura-ini kwi Wanjiku tariu tha ici ni turari na watho uria wahitukirio mwaka wa 2014 wa county government of Nakuru revenue allocation na wahuthagira formula ya 209 iria ya kiria ya census no kuringana na kuma hindi yo 209 ginya 2019 census ni irekirwo ringi na ni kuga uria raumirire ri nie ndi na population ni irathire iguru na kwi kundu population ni irathire yabatirite na andu ni aingi riu kiria kiratumire tukorwo tugicenjia riu tha ici na watho ucio urekirirwo kirore muthenya wa Tuesday ni Her Excellency Governor Susan Kihika na niturakenire tondu nituracenjiria formula iroka kuringana na uria population ni igana na uria kiria equitable share tugukorwo tukigayana na uria landmass igana tondu ni kuri andu mena landmass nene no gutire na kiria gutire na aikari nie ndi na ward nini no warora ina andu ngiri ta 58 uguo demand cia gwakwa ta uria waigua Kiambu ni kurabatarania mbeca nyingi itingeiganana na mundu uria wina landmass ina andu ngiri 17 uguo no nginya tungirarorire maundu mau tumaigananie na nikio riu nie gwakwa kuringana na tha ici ward ya Viwandani turaheo milioni 33 kuringana na riu the World Development Fund area turakire kuma gwi thirikari etuike anchored in the constitution icio ni iria murakire mukane iria mwena cio iria icio ni iria tha ici tuiguithanirie kuringana na governor na MCA agwitu tugakorwo twina kigina kiu tuheagwo ni getha tuhote gugikinyithia mashinani hindi yo ndanengerwo mbia icio ri njetaga andu public participation ndeta andu public participation itugoka tukegaya na matura o andu makekira kiria mekwenda itura riao ni megukandiria mbeca ikire ikorwo cie nyingi gukira uria mbeca cigana twambe turugamire wega ni kuri wadi iria cihetwo wakora cina kuna mabũrũri ta America ũrĩa ũkĩrĩ na mĩaka makĩria maigana rĩa 50 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie. Tũngĩtiga ũhoro wĩgiĩ ũrigitani ta ũrĩa mwandĩki witũ Njenga wa Mbũi akorwo akĩhutia na thutha nĩguo ũratuĩka ndagĩka ĩno ũhiũhĩte ngwatĩro, tũgwĩka atĩa, twerekeire ha na mothe maragwĩra harĩ kĩgĩna? Wa mbere reke njuge mheshimiwa Muraya kuma Naikuru
gwiciria county yao ni macirite wega undu MCA ena kigina cira ucio twaigua wa Nairobi wa MCA wi kuria kwa Rubeni ni uraigua rari uhoro wa governor ucio ndari na kigina koguo uhoro wa kigina kia MCA wa mbere tumenye ti kigina gi katiba-ini ya bururi ni uria governor na MCA ake megucira na macire cira wa kihoto toguo macirite na Ikuru na county ingi itari nyingi koguo ni wega tu understand hau ne kuga ndagitari tungiikara thi kigina giki gituike gikunyitwo kiiguanirwo gatagati ka governor na MCA no tukorwo tukinina uhoro wigie mirurugano ya rigitani absolutely iyo ni njira nene tondu MCA toyo twinake haha ena hinya ona akiaria ni ekwaria kimenyaga hinya wake ukinyite ha koguo hena bata governor aria matathondekete kigina ta Nairobi na kuria kungi maiguanire ni undu wa kurehe equitable share eno eroka ri ikinyire Wanjiku tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri ndeto yo twaigua kuria kwa Rubeni undu uria wiho umuthi ni ati kwina mugomo wa marigitari na ni national na riu ni ugukihutia muno akoni town ta guku Nairobi tondu riu twathii kuruta kwa Rubeni kundu kwina slums kundu andu matari no hoti thibitari iria ingi mateithia ni cia thirikari na koguo hena bata bururi to solve the no wa mugomo uthondekwo na hinya na muno ni urahutia muno riu andu aria maikaraga kuria gutari na megutha maingi ukauga wega muno ndagitari ni ngukorwo ngikuhe kanya nigetha tukorwo tukigua ona muikari na nitumwirire akorwo agithiururuka acemania na andiki aitu a mohoro ukorwo ukibamenyithia na kumera hici county ni ciraruta wira Peter Mwangi we kuria mwena wa Laikipia gikorwo ni uranyamukira no ukorwo ugitwira aikari mwena ucio nao marauga atia Thengi muno Kate Muthoni na ikua wa Mboci mwe mwena ucio wa Nairobi na otogo warike gutaria ni ati ndi guku mwena wa Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia na ndereti omuthi igie uhoro wa uruti wa wira wa thirikari cia matura na kana devolution na otogo warike gutaria ni ati mwena uyu ndina mutongoria wa rutani kana mwarimu na ndina muhuri wa biacara na ndina mutongoria wa andu ethi tukiaranire nao megie maundu maya kana mawira kana uruti wa wira wa thirikari cia matura hihi ni iraruta wira kana itiraruta hihi niki kifataririe gwika kana niku cirabaciria na mwena wakwa wario tunyitane na muhuri wa biacara omwe atutaririe ritwa riake ni arutaga wira uriku na hihi atutaririe ni mariku ari namo kuma mwena uyu abiriria na marito maku marito makwa njitagwo Benson Maina kuma Laikipia itura-ini ria Nyahururu na nie ndi muhuri wa biacara thiini wa guku Nyahururu na riu ohoro tungetua kwaria ohoro wa devolution ni koretwo ri njega muno kuma riria eokire ni tumite andu mathina mbere na makure ona gutuika riu ihinda riri ni gukinyite gukagea na mathina maingi muno ni tondu wa maundu maria makoretwo madivovirwo na matira divovirwo mari mothe ugicuthiriria mwena wigie ta mwena wa Girigaca ni tuhuraga biacara na uhoro wa urimi na ki undu ucio naguo nurehete thina muno ni tondu wa divovirwo nuthu handu ha kudivovwo uri fure ni national government urekererio county wa divovirwo nuthu na nikio thina uraumira ni tondu ona thina wa kugea na fertilizer fake irarehwo kuma national government igoka ikareherwo county of which ingiagire gukorwo considered ni county level riu koguo ni undu ucio riu reke thirikari irekererie development kuri county government maundu mothe matuka ni ku devolve kiria ministry yothe njuge wa mbere devolution kuringana na impact ile tuhete ta mbeu njithi ndikoretwo impact positive no njuge devolution ikoretwo gituhe kindu gitagwo negative impact kana igakorwo na umithio wayo uria wikite ni gukorwo igitu affect kana igituhinyiriria ta mbeu njithi ntondu wa kaundu kamwe kana twiri Bwana Mwangi njuge ati devolution yarehire kindu gitagwo tribalism kana kirehe andu na
ukabira riu titatene uria wakoraga andu ni marahota kuruta wira inter county kana inter provinces riu andu ni matwikire limited na riu gitwikane karia getagwo kamwene na tiuteti ndirakiuga wakeri ni arehire kindu getagwo ungumania na ekerehe ungumania thiini wa murutire wa wira wa andu na njira nene muno makiria ugakora riu ta ona kuria ungithi kuria bunge ungiuria aria mandikitwo ona kana bunge no cia county ugakora ni andu aria mandikitwo ni andu aria moikaine ni acio mathuritwo ti andu aria qualified wakeri wagatatu kana wa muthia ugakora devolution ni arehire kindu getagwo under development kana egituma ithu twaga finances tabe unjithi economy ya bururi ikoragwo igikora kahora na macio tu na hihi thegi muno mwangi kuma Laikipia ndirona no tuguthie na mbere na kurikira makiria tukorwo tugitengera ginya kuria county-ini ya Kajiado kuria turacemania na mwandiki witu wa Shuka na akiatutariria makiria aikari mwena ucio maraigua atia kana marauga atia. Ngatho cia mwanya ngakwamukira wega muno ndi guku county 34 ino ni county ya Kajiado na kuria umuthi ona ithu tukihaririirie gutigirira ati ni twikia muhwa witu thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na tukiaririria uhoro wigi utamburukia wa mahinya niguo wathani wa matura kana hihi devolution kuma hindi ya twikire ya kwendekithio rungu rwa katiba ya mwaka wa 2010 na igitwika ya kurutithio wira thutha wa ithurano cia mwaka wa 2013 ni tugukorwo tukinyitanira na aikari guku county-ini ya Kajiado na ni megukorwo magitutariria hihi ni maugaruruku mariku matwikite akuona kana ni maugaruruku mariku mokite na rungu rwa mutaratara uyu wa utamburukia wa mahinya tukwanjiriria na ritwa riaku ucoke utwire hihi we wari former councillor kana wari kanjura wa hau kabere ni maundu mariku hihi mokite na utamburukia wa mahinya. Hamaretwa ni former councillor Felix Kariuki Githaiga kuma 2008 2012 ithe twathomire devolution ni ithe twambirie horo wa devolution na devolution igikaingira macinani no kuma devolution ne yokire na hinya muingi muno na tondu ne yokire na ituru aingi njeru itare kuo cia governor na governor gakorwo riu niwe president wa county na thirikari yake no twarora maundu macio na mena nene uguo wira kuri mwananchi wa kawaida ndukinyite tondu tungirwa ta project iria ciambiriire kuma hindi iyo ingi ciarugamire hindi iyo ona umuthi kuma hindi iyo itire ciarika urorete nginya stadium ta icire guku maundu maingi ugakora mahutirie uguo magacoka magatigwo matirekaga na njira ria agirire uguo devolution no ikorwo ti njega muno hari mwananchi wa kawaida tondu ndateithikana project na iproposagwo lakini ti nyingi ireka imwe ni irekaga turia tunini no ici cia mwananchi wa kawaida itirekaga. Ritwa riakwa ni George Ngata muikari wa Ororua ward utire undu ingiuga mwega ati miaka yo 10 tukoretwo na gavana wa mbere miaka 5 akirutwo twinora the sitting governor etamu ya keri na gutire maundu tungiuga ati mega twegunire na thirikari icio cia county government nigukuhe muhano mwega he stadium wi haha Ngong stadium mwe yajiyo ni gavana ucio wa mbere na ni yahuthirire millions of money aicoka kimia abandon ndiarikire koguo tutingiuga icio bia ni kura ciurire toka gavana wa keri na akiagiuka gitira bia kou nacio ndirio ima haria thi no athi mabuku-ini ni ukora ni irite millions and millions of money uke gwitu tarorua for the last now 6 months this is the 7th month atumia makoretwo magikua mai na mitungi and it's very shameful. Biro ya mai ni kabiro kanini muno compare na bi huthika na county government no ukona it's not priority ya tongorira mekuo kuriha mai marute mutumia wa Ororua munyoro-ini okua mai na mugongo riu ukona to me I can say for sure digiwa kaundu twikirwo gega akwiganira county government itu ya Kajiado. Maoni makwa ni ngoria atiriri ni turathi na mbere ngona tutirathi na mbere woka mwana wa thibitari ri uthio ugakora ni wathi thibitari thaa 7 cia utuku na ne wathi ku we muraru na ndu na hinya wa mbeca
ugakora wandikirwo ndawa ona ndawa ya ciringi 20 ino ya magana matatu ri ni waga werwo kagure riu ri ni kuguthi kugura utuku na nikio twethaga devolution nigetha mundu munyiriku tarahota guthi Kenya atari agakorwo agiteithikira county hakuhi na haria ri so maoni makwa nie uirama ona kondorio kwa bunge itu matuigua ko thirikari yatuigua uirama no itwehererie kindu gito devolution ithire piu gucagurwo atongoria Moi macagurwo ni undu wa muingi. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi na nyambe ndirikanie mwiroreri wa Inoro TV ati mwaka-ini muhituku wa 2023 niguo turakungũire miaka 10 kuma hindi ĩrĩa wathani wa matura wanjĩrĩirie kunyitithio thing'a na macio ni mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Ndikuongerera kana ndute na gucokia moro mwena-inĩ wa studio na njuge handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngetika Wacuka wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarie ni uguo akorwo gitariria mau ni mamwe tuko tukirora makiria muno ni ciegemainie na tafarira iria irugamite governor auma agatigira uria ungi na cigatigwo citari ndiku. Tutangere kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuo tucemania na Boni na kiatwire ku guikaire atia. Nĩ ngatho otogwarikia gutariria ni matwe thoko-ini ya Kutus guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tuko tukimurika na njira nene egie thirikari cia matura iria cianjiriirie na katiba ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2010 na tuko tugitatu aikari makoma magitutariria matwire kuringana nao rĩngĩ ni monete umithio wa thirikari ici kana rĩngĩ kuria makoretwo thirikari ici igeka wega makiria na kuria mangĩenda ikorwo ikigarurira na nĩ magukorwo magitutariria matwire ta kaunti-ini ya Kirinyaga maundu maria mangĩenda mamurikwo na njira nene. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twire kuringana nawe thirikari cia matura ikoretwo igutwara atia kwĩrĩria ha ũguo. Amarĩtwa njĩtagwo Njero Jonathan kuma Kirinyaga gũkũ nĩku tũkoragwo na twĩ thoko-inĩ ya Kutus ũmũthĩ tondũ nĩ thoko nene ya gĩcũgũ. Na rĩngĩ we kũringana kuma rĩrĩa thirikari cia matura cianjĩrĩirie ũkoretwo ũkĩona ũgarũrũku ũrĩkũ thĩinĩ wacio? Katuga rĩrĩa thirikari ciatukubĩrĩrie nĩ twamenyire mawĩra ũrĩa magaĩtwo nĩ twamenyire wĩra wa MP wa ngavana na wa MCA. Tarĩu ũhoro wa thoko ĩno no twarĩrĩrie ũhoro wa ngavana nĩ wagĩrĩirwo gũcurikana thoko ĩno nĩwe tũngĩũria harĩa hena mahĩtia na mĩaka ya mbere nĩ tuonire nĩ arutĩte wĩra. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe thirikari cia kaunti kuma rĩrĩa ciokire harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkiuga atĩ yaneka kana ũndũ ũrĩa ũngĩenda ĩke makĩria. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mũrĩmi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ njĩkĩire wega na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrutĩte wĩra. Tarĩu tũtiarĩ na matawa Kirinyaga kuma rĩrĩa Waigũrũ ingĩrire no nĩ ekire matawa no rĩu kathĩna ka tũnako nĩ ka mĩtaro ya maĩ siwenji ĩtĩrambia wĩra piũ no Waigũrũ nĩ mũruti wĩra piũ. Ũguo ningĩ no korwo rĩngĩ ũkiuga ũhoro wa mĩtaro ũngĩenda makoro magĩka atĩa? Mĩtaro nĩ yagĩire maria ĩmwe na ĩmwe tana gũkũ gwitũ mwena wa Kĩanda mĩtaro yothe ĩkorwo block maĩ mathiagĩra igũrũ. Tarĩu avo vena vandu maĩ mathiagĩra igũrũ nginya rami-inĩ. Kwambĩrĩria marĩtwa no twĩre kũringana nawe wonete thirikari cia kaunti igĩkĩte atĩ kuma rĩrĩa cianjĩrĩirie mwaka wa 2010 no korwo rĩngĩ nĩ wonete ĩkĩte mawega na kũrĩa ĩtekĩte mawega ũtũtarĩrie nĩkũ? Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjikũ na nyendagia waru. Kũringana na katiba ĩno njerũ kuma yoke motungata nĩ mokĩte hakuhĩ na andũ tondũ okorwo nĩ ta ũguo thirikari yagayanio ĩko devolve wĩra wayo thibitarĩ wĩra wayo mawĩra no mararutĩka wega no hena gathĩna tondũ tarĩu thaa ici thirikari andũ no gũkua marakua ta kĩmbĩmbĩ ũrathiĩ ũgakora andũ marakuĩra raini-inĩ na mũndũ ũrĩa wĩna mbia nĩ arahota gũthiĩ agathondekwo thibitarĩ ya private na akauma. President witũ Ruto ararega kũigua tha nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũthĩni ũrĩa ũtangĩhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ aranĩrie na mandagĩtarĩ kwambe kũgomokwo. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Boni Thuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga akũrĩa nake akorwo akĩaranĩria na mũikari nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria kũrathiĩ atĩa. Ĩndĩ ndũgakorwo ũgĩthiora mũtambo twambe tũikĩrie twacokereria tũkorwo tũkĩhinyia makĩria.
Toria mugikuyaugire riua ritietagirira muthamaki na ithue ngona ni twarikia gukinya handu hangi ngoro ngimuhe ndagika imwe tu ya kuga uhoro ni ndimwita muthenya ungi nigetha tuteretange makiria kuona ino ni ndereti ya kahinda kara twambiririe na Mheshimiwa Muraya. Thank you muno Ikua wa Mboci na Inoro na management yothe ni undu wa ihinda riu njuge ni twacokia ngatho na toria tukugite ni ati tukwenda twehe ihinda inini ria gutureka turute wira na ta aikari a viwandani ndimacokerie ngatho muno ni undu wa kuhe kanya gaka na ngwiciria ni mbura ikoretwo ikiura tukarugamia wira no to ni turona ta guguthauka ni tugucokereria mutuetererie tu hanini na mande ni tugakihingura project ciganona ngarehe contractors site nigetha mambiririe kuruta wira ta uria twakiguithanirie. Thengi muno Mheshimiwa Muraya. Ndagitari ugakiugo kia muthia. Council of Governors na President maikare the urgently na marigitari nigetha urigitani ucoke. Number 2, ni wega budget ya health ona riu bia iria ithiaga county watara ni nini muno cia gukinyaniria ugima wa mwiri. Andu matire na dawa thibitari, matire no tungata uria wagiriire. Thirikari nene budget ino twerekeire yongerere mbeca cia ugima wa mwiri nigetha andu mahote guthondekwo wega. Ni ngatho muno ni ngukorwo ngietha kanya kangi ndimwite tuteretange no nawe ku matura-ini ni turikoragwo tugikinya nigetha tukorwo tukiaraniri nawe imwe kwa imwe. Kate nawe mwena waku korwo ugitumenyithia uria guikaire. Na wakiri Kinothia wa Mwangi na wakiri ne kurekereria turarekereria mathaa maitu ni gukinya marakinya muthia hihi tukirekereria no tutaririe thirikari cia county ni ire no hoti wa guthondeka mawatho turia tuonaga bunge ya bururi igithondeka makeria thini wa katiba kana constitution ni mahinya macio ni magayanirwo koguo watho wa bunge ya county oiganaine na watho wa bunge ya bururi na koguo mena mahinya muno na watho ucio ni kwicokete gukerwo thirikari cieri itie watho wa thirikari iri ingi koguo ogone DV county assembly ya hitukia watho wa county atie watho ucio nake governor atie watho uria uhitukitio ni bunge ya bururi koguo iyo iho riu tukirekereria no tutaririe mamwe mama wega kana moru maria wonete kuma na thirikari cia county na makiria kuona ni tona eroreria ingi magiteta ni undu wa ugima wa mwiri makiuga ni marahinyerereka muno ni gukorwo magavana matikoretwo makiaraniria na ndagitari niguo kuota kumurika kana kunina mugomo ucio wao mamwe mawega kana morito ma thirikari cia county ni mariku uhoro wa ugima wa mwiri wa mbere tobe tuiguanire nie ndanyita wira wa transition authority ndambire guthiruka bururi uyu ndakorire thibitari iria ciitagwo referral ciari 13 riu ciothe kwina referral ta 35 na ithatu ni undu wa Kibaki Moi referral na gutire county etari na county ya referral na referral ni kuga ni kiwango kiria kiiguru muno. Number 2 tuna MCA agikwira level 4 toricio citagwo level 5 agikwira level 4 iria ciakitwo ni ma county ukuhiria matura agikwira level 3 iria ciakitwo ginya gicagi-ini agikwira dispensary iria ciakitwo o gicagi kina dispensary koguo ungitara infrastructure utiri mundu uthiaga ica matutu agithii thibitari mundu ni guthia na maguru agatonya thibitari no wekwo referral ri ugithie level 3 ri ndio no ingire matatu ugithie level 3 no dispensary hauja ni koguo iyo ni kindu kimwe. Number 2 ungitara madagitari maria mandikitwo tiga maria marikuo thini wa county na nurses ndungihota gwika uria twathiaga ICU Kenyatta riu kundu guothe ri kwina ICU koguo ri andu ni mambie kurora kwao kiria giokire twana kuria tuciaragirwo cribs icio cia twana
ona gicagi na kuu gukora hena twina tworigari twikiritwo guo yani maundu ni mega muno maria mekitwo mawega ni maingi riu no mwikuyu raroraga o kiria o maimo ndaroraga maheo mawega ni maingi muno thank you na tumana wa kirikeno thia wa Mwangi mwiroreri nitakorwo na ndereti to muthenya wa muthi kuria twakorwo tukimurika maria marathie na mbere kuhanika county-ini itiganite na o wakana mwiroreri o wakana ndereti teno niyo turikoragwo nayo haha na oho ni turikoragwo tugiuka gushera ku kwanyu matura-ini manyu tugekinya nginyagia hau gicagi-ini kyanyu niguo korwo gitwe uge waku wigie hihi thirikari cia county ni iraruta wira nie njetaho Kate Muthoni ngaucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na ngakwendithiria muthenya mwega ungumania utonga maria mahithitwo maria matahithitwo maria maraumbuka nĩ mamwe ma maria turikoragwo tukiingira na kumahithuria na kumamurika na njira ya kinyi niguo gutigirira county na wira uria ciathikirwo niguo ciraruta ikuwa boci nirio ritwa riakwa na nginyagia muthenya ungi wa aramithi niguo wa kana na githungu tukauga ni Thursday ngayenda tukorwo tugicemania